Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Mairo Inya nĩkuo mũingĩ wa Mairo Inya ũkũgomanĩte makĩendwo maheane mawoni na mendekithia megiĩ mũthubarĩ mwerũ wa Mairo Inya ũrĩa wahĩtũkirio mwaka wa 2023. Ndagĩka thutha wa ndagĩka mũcemanio ũyũ ũthire na mbere na kũgũmĩrwo nĩ gĩthagathago, mũingĩ ũkĩaga kũiguithanĩria maũndũ-inĩ matiganĩte hamwe na anja iria igũcokagio nĩ maabitha a thirikari ya Nyandarua. Nĩ tũgũthiĩ ward level, o andũ makauga kwao ũrĩa mangĩenda, o andũ makauga kwao ũrĩa mangĩenda ward icio inya. Nĩ twaigua marĩa merwo gũkũ, gũkũ tũtigũcoka rĩngĩ, tũgũthiĩ kũu kũngĩ nao mauge mawoni mao matũra macio ward icio ciothe inya nĩgetha tukurie iyo ni requirement ya watho. Muthia ngucanio yeherera na mũingĩ wathararia mũcemanio ũyũ na kumũrũrũka arĩa twaranĩirie nao makiuga gũtiuma na ũtheri ũma na waragania ndereti-inĩ ĩno. Ona maũndũ marĩa marehe thĩna gũkũ rĩ, ti ũhoro wa planning kana kĩ, andũ matirĩ na ũgĩ, matimenyithĩtie ũhoro wa municipality nĩ kĩ. Tũke twambĩrĩrie Baranginyo gũtuĩka nĩ kũhetũkio nĩ andũ tũtoĩ na kaũndũ kau karĩ kahũthũ mũno. Moigĩte kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa marabatara gũkinyanĩrio mbere ya watho wa kũrutithia chata ya mũthubarĩ wĩra, ta ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũtungata wa mũingĩ. Maũndũ mau mothe tũracokanĩrĩria rĩ, taũni itũ ndĩkinyanĩire gũkorwo ĩrĩ municipality. Nĩ twakinya nĩ twĩrwo nĩ yahĩtũkire, no twarora mĩtaratara ĩrĩa yahĩtũkirio rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩtarĩ ya ma. Na nikio twakinyanĩra twauga ithuo na public participation ĩyo tũtikũmĩenda tondũ nĩ tuona tarĩ andũ tũrathi kũhang'ĩra mbeca. Thirikari ya Nyandarua ĩkinyĩrĩirie no mũhaka tabarĩra ĩno ĩkinyanĩrio, magĩtanya gũtabania mĩcemanio ya kũngania mawoni wadi-inĩ cia Resha Ubondo, Ndaragwa ya gatagatĩ hamwe na Gatimo kũrĩa mũthubarĩ ũyũ ũhutĩtie. Tukisema tuko na siwa, tuko na water. So all those things ndio maana tuko hapa, ndio tu achieve hiyo standard. Na by doing that, si tuna improve lives ya watu wetu. Na tuna promote economic activities. So one, ninajua unataka maneno ya criteria. Criteria ya kuchata, it was adhered to. One of the things inaangaliangwa ni population. So for the population ya municipality ni 50,000. Ambayo hiyo ni tick. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.